Aikari maugite tauni ino ikoretwo na thina wa guthuka kwa barabara gwa kahinda karaihu undu uria utumaga mathie hathara amu aguri ni maremagwo kuingira kuria mendagiria. Muikariri giti wa kiama kia ahuri a biacara tauni-ini ino niwe Frederick Kinyua augite ati barabara ciarika gwakwo ni ikuhingura biacara iria ikoragwo mwena wa thutha wa tauni ino na kuiganania onjoria othe. Nige guteithia muno utheru wa thoko mundu akeingira akinyaga kundu gutheru tondu umite barabara otheru na biacara mwena ucio matuka maria mwena ucio biacara ni yahinguka tondu hindi ria andu magia na njira magia no hoti wa ku access handu haria hothe mangienda guthi kugura kindu makona matiratarigika muno ni kuranga ndoro akona ni ngari tu na kundu gwa gupaki ngari undu ucio ni ukuinua uchumi wa Kagumo na koguo riu ni ikinya riega muno thirikari yoyete na no tu congratulate thirikari ni undu wa kuoya ikinya riu. Joel Magondu na Mase Wanjiru ni onjoria tauni-ini ino ya Kagumo na marauga ati riria kwaura aige aguri matikinyaga mwena wa kianda no riu mari na mwihoko ati wonjoria wao ni ugutherema thutha wa barabara guthondekwo. Ni tukugunika muno kuma ona njira ino ya thondeko tondu nginyagia andu customers itu ni mari matire kinyangaga ndoro ni mari ukage ingi no bau mbere matirokaga ni undu nginyagia wa gwitigira ndoro mai niyo ni ratuteithia muno tondu nginya riria tukuthina barabara twakoro tukithie wega tutega kuri barabara ukoro ina warie na nginya andu aria me matukini makoro makiona tauni yo ino thaka gu turacokeria thirikari itu ngatho ni undu ugereka gututhondekera barabara. Kagumo ni imwe ya tauni iria ikoragwo na mihango miingi ya wonjoria thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina.